Duma. Ene wa mele iri ngala gu ya matu komero ko. Ani ge ne wa mele iri gu si ka na me me ave. Okyo na ni aro ama oni te te ke oto. Kigogona asidikon na deacons kiama gya kanitha ni atoke kudikiwa na joy ni undu wa kwenda kuhigura mwaka na programu itu kuligana na mwaka uyu yugete ni kwabereria ni kigogona tuduma de kumarugaga mbere gai ni tuigete mbere nigetha tutongorie na nikio tuoka ha mbere yakwa asidikon nigetha tulathime atugethi gutungata gai tutugate na hinya wa kuma kigogona ini anekio tuoka kuireha atu ikudikiwa na joy ya na inya umilirie ngoro uyuritwo niro mutheru ubure uira wa gaturu igoro etewi mwathani ta uria uturaga muoyo gikundigiki mwathani wamurire no githura nigetha gigutungatagire na nikio mwathani umahumbite riri no kamahe gutwitikirika ono kamateithia muno thiini wa wira waku ngai riu mwathani marugamite kigongona-ini giaku kiambiriria kia mwaka ni undu ni mamenyete matari nawe matingihota matari nawe rugendo no rumarituhire na tondu ni maruga maha ngai wakwa ndahoya umahe hinya wa guthii na mbere mwaka uyu uramahe hinya wa gukuinira na gukugoca muno hinya uyu uramahe hinya wa gutungata uria matari matungata mbere iyo mwathani mwaka uyu uramahe indo cia gutuma magutungate gukira uria mana gutungata
Thine wale tuwale ya Jesu. Nedama hoa na wetekeleka liria mewele ine waku. Nedama hoa na thayo thine wa mesi yao. Nedama hoa na kerathimo kena nekolesia nasi yao. Nedama hoa na kerathimo mawele ine mametorele yao. Naguo oru othe okea lirio netondo wage kudigeke. Gai wako roma roagira no mauna kagire. Na nekio kigongona kuma umothe kilotwe kahinya wao. Negeza kilo waga nari ya manero waga nao. Kegia naga nari ya manegi ya naga nao. Heine ware tuwari ya Jesu. Dametori ya hinya wakoyo wago thie na apere. Na idosia wile hide toma hidhorelie. Iria siyao siyorete oma sokerie. Jira siyao oma heo dharimo nene. Heine ware tuwari ya Jesu. Gai wa matuine oyo neoge wa thini ya mono. Oma gure. Ati mwathani wa manyita guoko nimekugia no hotani munene gikundi gike kirwa tikirika mwaka uyu muno ageni marokienda muno mwaka uyu theine waritwa ria Jesu ni thengio ni tondu ni utumite gikorokire na athuri na gigakorokire na atumia aya nio kanitha wa rucio ngai wito marathime theine waritwa ria Jesu Kristo ndahoya ona detekia. Mwathani ya roho murathima na mwathani ya muhe utungata wa magegania na mwathani ya muhe hinya wa guthii na mbere mwaka uyu theini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ya roho murathima he maguta oh, ne...